Utungata wa reri wari umwe wa ukuui uria wari mugaciru miaka-ini ya hau gabere, no kwa ihinda rĩa miaka 25 utungata uyu ukoretwo hatĩka-inĩ ya kuhuka thutha wa ukuui makiria wa mirigo gucokereria marori-ini nacio njĩra cia migithi cigithie na mbere na kumererwo ni nyeki. Na thutha wa thirikari nene unyitanĩri na bũrũri wa China gwaka reri ya kĩrĩu gatagatĩ ka Mombasa na Naivasha ĩrĩa yũĩkaine ta SGR, thirikari ĩkoretwo ĩhũgũkĩire kuriukia reri iria citarahũthĩkaga, na kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere reri-inĩ ya kuuma Naikuru gũthiĩ Gĩthumo. There's a 3 billion Kenya port in Kisumu. That port will remain a white elephant unless this railway is done. Ni waki uratafanio ni ruhonge rwa reri unyitanĩri na ruhonge rwa mbiraru bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na ruhonge rwa NYS, waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũtirihwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 yũkĩte na kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3.8. We have the disciplined forces are here. It will be done within 8 months or less. And KDF is also going to work Gilgil, Nyahururu. Kuriukio kwa reri ĩno ĩrĩa ĩrĩ na makiria ma mĩaka 100 gũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩrakorirwo yarũgamia mũbango wa gwaka SGR gũthiĩ nginyagia Gĩthumo kũingĩra Uganda thutha wa ngwatanĩro ya Afrika irathĩro kwaga gwĩtĩkĩranĩria wĩgiĩ ngombo ĩrĩa ĩngĩrarũgamĩrĩre tabarĩra ĩno kuma bũrũri wa China. Rĩu waki wa reri ĩno ya ũraihu wa kilomita 216 ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kuma o gũkũ bũrũri-inĩ. No country can develop on the strength of lorry cargo. How many of your relatives have been killed by this lorry cargo? And it is limited, you cannot carry the heavy load. Migunda ya reri ikoretwo ĩtahĩirwo na njĩra nene gũkũ angĩ magĩkomborithio nĩ rũhonge rwa reri, onjorithia arĩa rĩu marĩ na thikũ 90 gũkorwo mathamĩte kuma mĩgũnda-inĩ ya reri. Well, part of those leases was if the land is needed for rail transport, it shall be surrendered to KR within 90 days. So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased. From Nakuru here to Kisumu, we've done about 16 kilometers now. And then now from Kisumu again towards Nakuru, we've done about 17 kilometers now. Waki weru wa reri no ũroka thutha wa kũrĩka kwa waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa rĩu yambĩrĩirie gũkuua mĩrigo makĩria onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa maguta makĩgunĩka. Kwarahũrwo kwa reri no gũgĩtanywo kũrahũra werũ wonjoria kũrĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩratuĩkania waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũtirihwo kwa ihinda rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.